Tariki kenda mweri wa kanana mwaka muhituku niguo bururi wekire githurano kinene, na tariki ta icio mwaka umwe thutha ucio niguo ikereka ria keri ria miario ya kugeria kuiguithania thirikari na mung'ethaniro ikahurwo cabi cikaro-ini cia Bomas guku Nairobi ruciu. Na mathaa manini mbere ya kamiti ya WUIGUANO igite na gikaro kia mbere cikaro-ini ici cia Bomas meharĩria guku mathiete na mbere na kunyita thinga. No ona gikaro giki gigitanyagwo kuhanika wikwaniri gatagati ka miena ino yeri ironekana guthie na mbere, na riu ngwataniro ya AZIMIO ni yuritie Kenya KWANZA kwaga kuingira miario-ini no mari na MUKU na kwaga kuhingukanira ngoro. We appeal to Kenya KWANZA that vitriol must now end because it won't work. Mucemanio wa RUCIU utanyitwo kuhuthika kuiguanira mawatho na mitaratara iria kuhuthika miario-ini, na umwe wa maria magukuo uritu ni kuiguanira ni maundu mariku magukorwo metha-ini, amu miena ino yeri ikoretwo ikienda maundu ngurani mariririo. Agenda cia AZIMIO iri ni kumbwo weru gwa kamiti ya IEBC, garama ya muturire guthurimwo gwa ithurano cia mwaka wa 2022, kwaga kuingirirwo gwa ciama cia kiuteti na maundu matiganite megie gatiba. Tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza. Engaging in honest dialogue does not amount to surrender or cowardice. You must see it as an act of strength. Na nitukuona wona mathi nimekwambĩrĩria kugucania maiguanire agenda na ũndũ ũrĩa wĩna bata harĩ ithuĩ ni ati ni magaikara thi. Mwena wa Kenya KWANZA urenda ndeto ya IEBC igirirwo metha-ini hamwe na kurorwo wigi watho wa maiganania, kumbwo weru gwa kigina gia CDF, kumbwo kwa wabici ya minista munene na wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro, na maya mothe marabatara mogaruruku ma gatiba. AZIMIO igithoma matanya ma Kenya KWANZA tamari ma kugucia miario ino ihinda iraihu. Those are things that require constitutional amendment, na mimi yangu ni kuwaomba Wakenya wasidanganywe. Kama kuna amendment ya katiba wanataka kufanya, wasipitie hii bipartisan talks. Iwe Bomas, Wakenya waongee wote. Amwe one makihurire BBI. Riu ni kuingiria maundu kamwira mumenyete uria gwathiire ohoro iguanirwo. AZIMIO ona kuri oguo ni aniriire kamiti yake watho iria guteithiriria kamiti iria yamuritwo guthie metha-ini, na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kionini wa gutongoria kamiti ino ikinya riri rikionekana gukinyanirio niguo kuhorohia urugari uria uranjiriirie kwiyumiria thini wa AZIMIO, ukirikana ati AZIMIO ndina hekanya mutongoria wa kuma Mount Kenya thini wa miario ino. We picked the team with a full understanding that the country is on a wrong trajectory. Anyone who thinks otherwise is being delusional. Riri gukorwo riri rita ria keri kugeria kurehe WUIGUANO gatagati ga thirikari na mung'ethaniro, na Raila ni erigite kuruta mukana ati wona miario ino ya tebeba ringi no megucoka barabara-ini kururungana, na ningi ni mukanitie o ringi ati ndarongoreirie ngeithi cingicungiriria kugayano gwa thirikari. Mambo ya sijui handshake nusu mkate, wananchi wa Kenya wamekataa. AZIMIO is not interested in handshake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.